hwaini wa umuthi ndakugeithia na ritwa rĩa Jesu Kristo muthenya gocwo ikigo muthenya wa umuthi tukwenda kuigwa kigo kuma Psalms 11 kana niyo thaburi 11 muhari wemwe kinya muhari wena. I trust the Lord for protection. So why do you say to me, fly like a bird to the mountains for safety? The wicked are stringing their bows and fitting their arrows on the bowstrings. They shoot from the shadows at those whose hearts are light. The foundations of law and order have collapsed. What can the righteous do? But the Lord in his holy temple, the Lord still rules from heaven. He watches everyone closely, examining every person on earth. Thimu itu ya muthenya wa umuthi kana handu haria ndenda turore ni hau heritwo muhari wa gatatu. If the foundations are destroyed, where can the righteous do? Riria mithingi igituika ya kuinainio ri, aria mendete Ngai ri, aria honoku ri, aria makuritwo ni Ngai ri, mangika atia, mangithie ku? Turona handu haha ni hindi ria mundu gwitwo Daudi kana hegeragio ati no kuri hindi nene, no ningi handu hegeragio ati ni hindi ria Daudi aigatitwo ni Saulu. Hindi ria Daudi Saulu endaga kuraga Daudi, na Daudi nake ni kumurira amuragira, na ni kuri aria mangiamutarire ta uguo twathoma muhari wa mbere ati urira na kuria irima-ini kuu nikuo uteithio waku ukumana. No riri Daudi akirora ni tondu hindi ria tuingatitwo tugiuga atiri riu ni gukwitwo tondu maundu maya ni twaturanagia na Ngai ri, na Ngai uyu witu riu ni turona ta maundu marathio magithukaga ri. Turambiririe na ngigi irathukia indo citu, riu kuroka COVID-19 irathukia indo citu, riu kuma hau riu ni muiyurano uri kuo ni wathukia indo citu. Are we going to quit from this God? Are we going to despair from this God? Are we going to run away from this God? Are we going to become bitter because of this God? Or are we going to resort to violence? Nigetha riu tutuike agwiteithia. But undu uria mundu na musimamo wa mundu uria akoya ri, it depends on how your God is. Wakorwo Ngai waku ni munene, wakorwo we ni wonaga Ngai waku ari munene, we ni wokumenya kuri okurira. Ni tondu riria turire kuri Ngai ati na akorwo ithuru tingiurira thiini wa irima, no turire kwi Ngai. Na niguo Daudi augire ati we akurira kuri Ngai wake. Ni tondu our God, even at this time, he is still in control. His power de twikaga atia gutwika ya kunyiha ni tondu wa ifenti uri ihana. Ngai witu on tutaguthie kanitha, uhoro wa wendo wake, uhoro wa hinya wake ndutwikete ati wa guthiathia nathi. Nothing happens without God knowledge and permission. Maundu ma marekika ona muiyuro uria turona, ona kinya COVID-19, ona maundu ma mothe turona mekikite Ngai oe na ari na aheanite rutha rwa maundu macio gwikika. Oguo niko turauga andu aitu ni rutigei kumaka. When you feel running away, riri ungeigwa tongitoroka, riri ungeigwa kinya mucie ni urehire thina, ni tondu kinya ng'aragu ni yukire, riri ungeigwa ta kuthukire, wakorwo ni ukwenda kura urira kwa Ngai, na urira kwa Ngai maundu ni magakorwo mari mega. Ni tondu maundu maya Ngai ni agutuka akurestore. Mundu gwitwo Daudi akinyire hindi akicokia na akiuga riu hindi no kuroria atiri hindi na mithingi ngituika ya kuinaina ri, toguo inainite ri, andu aria theru ri moragira ku. Uria mithingi inainite ni tondu wa maramari uria uri thiini wa thi no ri, andu aria thingu ri mangiurira ku, mangiurira maramari ni ucio. Riria mithingi ingituika ya guthingitha ni tondu wa corruption iria ri kuo ri, ni tondu no kuri andu marakiona maundu na makaigua ta magacira ni tondu wa corruption ri, andu aria twitikitie Ngai ri kuu nikuo tukurira tukerwa atiriri muhari wa kana. But the Lord
is in his holy temple. The Lord still rules from heaven. He watches everyone closely, examining every person on earth. Ati ona leo kohotetwo. Ona leo kwena muyuro. Ona leo kwena adwari. Ngai no aratorora ekore iguru because he dwells in his temple. Leo ti horo wa kugate ntondo tutire kanitha. Ocio ndogo guteithia. Rekei tumenya atiri ka turathomera mecii, ka turathomera kuria turathomera, ka turathomera turi quarantine. Ati Ngai witu no aratu watch kinya turi kou. Ati ona turi kou no akwenda irekanira citu nake ituke cia kuhinga. Ni tondu wa riri andu aria makurira foundation citu riria igatuka cia kuinaina ri ithue turi aria mendete Ngai ri tukorira ku tugakoragwo ithue kuria tungiurira na uria tungika ni kwamba ku feel the view of God, ni kwamba ku get the light view of God. Kahinde gaka ni Ngai tugagweciria tukauga ati Ngai uyu tutungatagira ri aigana atia, Ngai uyu tutungatagira ri ari na hinya hingite atia, Ngai uyu ri ahana tobe tuge na the light view totohota gukorwo tutungatagira Ngai na ruti twamenya the God that we serve, tuti twamenya hinya wake ukinyaga ha tucoke tukorwo na riri na confidence kuri Ngai uyu retwagia na confidence ona wakorwo ru turaigwa ati namba cia andu aria marwarite na aria positive in COVID-19 o muthenya no kuongerereka irongerereka turanete cire ithiethe tukaiciria ri maundu ni maguka yega riu ni twambiriria kumaka ringi. Let us have confidence with our God because gutiri undu ungirema Ngai. Number 3 tumenya atiri Ngai toguo tauga ekundu guothe na niratuona and God's presence ere hindi yothe na gutiri hindi na ere everywhere. Umenye presence yaku uri kou mucii na niko turaringiriria ndatiriri ona wakorwo muri na muthuri guo o inywe riri ona thoma ikiugo kia Ngai ate taurai ona mwarimu ni gutaura githomei ona muhoe ona akorwo kuhoya ndagika imwe hoya ni kiu ni githomo kiiganu korwo ri na confidence kwina Ngai ni tondu presence ya Ngai everywhere. Na ona riu turi kuria micini ri rekei tumenya atiri Ngai no ararora, Ngai akarora atiri ne turaruta indo citu ne tondu akumucokeria Ngai akarora atiri tondu nguhete indo ri ona kinya gicunje gia 10 no uraheana ni tondu wa riri Ngai ari kundu guothe na Ngai God's presence is there every time. Gwenda kumumiriria ati twimenye twina Ngai tumenye tutikage na gwe andu a research gwenda oringe kumuringiriria please tutigataho ni maundu ma gukuthi ni tondu ithue tutiri ari aganu ithue turi ara mendete Ngai na nigetha riria rindino mithingi yenyenyekete tumenye tukurugama na Ngai keituhoe tubere ya kwithe witu kaindi ni gaka kahwaine na ni wega mwathani Ngai tondu waria na ngoro citu ni wega mwathani Ngai uria watutongoria mwathani witu Ngai na rekere mwathani witu Ngai tumenye na tutaoku ati hindi no ni mithingi yenyenyekete na hindi no mithingi yenyenyekete tubataire gukorwo na confidence nene kuriwe tubataire kumenya uri Ngai hindi ciothe mwathani witu Ngai reke maundu maria mwathani Ngai twikaga twikanitha mwathani tuhote kumeka mwathani reke maundu maria twakwirire turikaga twike mwathani whether we are in the church or we are in our homes God because your presence is everywhere. In Jesus name we pray and believe. God bless you maitre na mwike wega na ni wega ni tondu wa guthikiriria sermon yo umuthi. God bless you.